Na wale ambao haja zao Rĩrĩ mbunge ĩtanyĩtwo gũcokereria mweri-inĩ ũkĩte ĩgĩtanywo gũcirĩra ndereti ya watho wa kĩmbeca ya mwaka ũyũ, ikundi itiganĩte cia mũingĩ ithiĩte na mbere gũtetia nyongerera ya magoti ĩrĩa mũingĩ ũragathĩkĩrwo nĩ watho ũcio. Kĩama kĩa endia a maguta ma ngari bũrũri-inĩ nĩkĩo kĩa ica ikuhĩ gũtetia nyongerera ya magoti ma wendia wa indo marĩa magathĩkĩirwo maguta marĩa marongererwo kuma gĩcunjĩ kĩa 8% kinyagia kĩa 16%. He ngari ĩmwe ya maguta ya rita ngiri 35, ngari ĩyo ĩrakua ĩna mũrigo ũcio wĩna kĩndũ mirioni hakuhĩ 4 na kĩndũ mirioni hakuhĩ 5 cia maguta. Mũndũ ũcio ũngĩongerera 8% ya mirioni icio 5 rĩ, mũndũ ũcio wongerera makĩria ya ciringi 300,000. Endia ya maguta marauga igoti rĩrĩ rĩrarengwo harĩ thumuni ĩrĩa monaga ĩrĩ baita yao harĩ rita ya maguta, gĩkĩro kĩa baita ĩrĩa magathĩkĩirwo nĩ thirikari mĩaka 4 mĩhetũku. Na kuma hĩndĩ ĩyo cost of living na cost of doing business ĩthiĩte igũrũ 70%. Hĩndĩ ĩyo twagũraga maguta ciringi 100, rĩmwe tũkĩgũra nginya 80 kĩndũ nĩ ũkũririkana, no ũmũthĩ tũragũra maguta maya ciringi 180, na ciringi ici 4 he rita rĩ, nĩcio ũrutaga mĩcara, nĩcio ũrutaga magoti ma thirikari, nĩcio ũrutaga thitima, nĩcio ũrutaga maĩ, nĩcio ũrutaga maũndũ maku mothe marĩa wĩkaga. Marateta atĩ thirikari no ĩrenda endia aya makaneana ciringi 2 harĩ mbeca cia maguta rita kũrĩ rũhonge rwa ũngania wa magoti KRA cirĩ igoti rĩngĩ. So mũndũ ũyũ wa maguta, ũyũ ndira wa maguta akoretwo ahinyĩrĩrĩkĩte, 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 na rĩu nĩ gũkinya tũrakinya handũ tuona twathiĩ na njĩra ĩyo tũrathiĩ nayo, nĩyo ndĩrauga ti atĩ kana mũndũ nĩ arĩhinga, nĩ rĩu tũraria ũhoro wa rĩrĩa tũkũhinga. Kũringana na ithabu rĩao, magoti maya magathĩkwo rita ya maguta ĩkuongerereka na ciringi 12. Hau handũ hakuhĩ na hau ciringi 12 na he rita kuma he ciringi 179 rita ya betũrũ rĩ, nĩwona tũgũthiĩ 191 hau, nĩwona rĩu tũrarorera ciringi 200. Mũmbunge wa Mathĩra Eric Wamũmbi ona gũkĩrĩ ũguo augĩte watho ũcio nĩ ũgũcenjio icunjĩ iria irararaka mũingĩ. Akorwo nĩ ũhoro ũyũ wa housing fund 3%, andũ akwa maranjĩra hau ti hega, tondũ ti mũndũ wothe ũrenda gwakĩrwo nyũmba. Kana inyuĩ mũrenda gwakĩrwo nyũmba? Nĩwaigua, nĩo maranjĩra. Niĩ ti ndĩrauga. Rĩu manjĩra hau ti hega rĩ, makerwo handũ ha gũtinio mbeca icio rĩ, nĩ tuo voluntary. Mũndũ ũrenda rĩ, arengwo mbeca. Akorwo nĩ ũhoro ũyũ wa turnover tax, ĩrarutwo 1% ĩtwarwo 3%, makanjĩra hau naho rĩ, nĩ hongererwo mũno. Ona kĩikare o ũguo ĩ 1% ĩ, na mbeca cikare cirĩ o mirioni 1, mũndũ ũrathondeka mirioni 1 mwaka ĩ, handũ ha ikorwo ciĩ 500,000. You know, it's a conversation, na president witũ nĩ athikagĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.